Maria tuko haririe iNooro Thaa Ithatu. Family ya Mwenda Bijiwe kugena gaikaro na DCI iguru rigi kura kwa mundu wao. Maminista eru aria maratungata rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza kunegerwo ofici majie wira. How can people die and we have food here? Can somebody come and pick it and take it to them? Na ng'aragu guthii na mbere na gwakiriria kaunti-ini itiganite riri thogora wa mai uthiete iguru makeria. Eno niyo Jumatatu ya muthia ya mweri wa 10 tukihoka muthenya waku ni tabarukite na njira iria ugutanyite tucokerie ngatho ni gutucagura na kunyitania na ithue riri cihadete wega Thaa Ithatu tukumenyirie maria mothe tukumatheire ukuria guothe mahanikire njitagwo Muriuki wa Mucoki turi hamwe na Stan Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko tukenjeririe mohoro. President William Ruto ni athite kamiti ya gutwiria waragania wa ciiko cia borithi IPOA kuthundura mutatara wa kunina njuragano cia mugaru na watho iri ikoretwo igitabanio ni maabitha amwe a borithi. Ruto augite IPOA iri no hoti wa gutara ministry ya ugitiri uria njuragano ici ikung'ethanirwo nacio, akiuga thirikari yake ni ihotorete kugitira a Kenya. Kugena ku family ya Mwenda Bijiwe uria worire mwaka umwe na mieri ina mihituku shamanĩtie na munene wa DCI kumenya kuria thuthuria wa gucarania na mwana wao ukinyete. Kiumia kimwe tu thutha wa President William Ruto gwathana uthuthuria wa njuragano kiundutho iria irekwirwo gutabanio ni maabitha a borithi wa mbikwo, President ni ashamanĩtie na amemba bodi ya ruhonge rwa IPOA thigiraine wa iregi. Mucemanio-ini ucio President hamwe na bodi ino marĩrĩirie uria IPOA kugacirithia wira wayo ari gukurira maitho ruhonge rwa borithi rukiruta wira wa kugitira raia. President Ruto athite IPOA kwarĩra mitaratara iria igucorera mbica ministry ya ugitiri uria ikuhitana na njuragano kiundutho iria iratabanio ni maabitha aria mathukiirwo wira wa kurangira Kenya. Mucemanio wa IPOA uhanikite riri ruhonge ruru rukoretwo na ngucanio na ruhonge ruria ruthurimaga maundu ma thiini ma borithi IAU iguru ria no wagiriirwo guthuthuria maabitha a SSU. Kwa ihinda riri IPOA irathuthuria macira igana ria 12 maundu kurana njira iri na kiriga moko-ini ma borithi na thutha ucio mĩĩrĩ ya amwe kuonekana yuragitwo na guteo njũĩ-inĩ na ithaka-inĩ. Nayo family ya Mwenda Bijiwe ni yeroheirio mwihoko wa kunyitithanio na mwana wao thutha wake kurana njira iri na kiriga mwaka umwe na mieri ina mihituku. Nyina wa Bijiwe Jane Gatwiri ni ashamanĩtie na mutongoria mweru wa DCI Mohamed Amin iguru ria mwana wake na akaheo mwihoko ate vairo ya cira uyu riu iri moko-ini ma Amin Mohamed. Amenisikiza na nimepeleka malalamiko yangu ya kijana yangu na akasema ameitisha file akasema tumpatie a few days atatupatia feedback. Hapo mbeleni nilikuwa nakuja hata hakuna siku nimewahi kuruhusiwa kwenda kuona George Kinoti. Nilikuwa nawekwa sitting room hapo for hours. Finally tunaambiwa tuende kwa Director of Criminal Investigations. Bijiwe orire tariki 12 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ari thabari ya kuinuka mucii kwa mwena wa Buri kaunti-ini ya Meru indi ndaigana gukinya mucii. Ngari iria Bijiwe yakomborete yacokire kuonekana itiganĩirio mugunda-ini wa kahua mwena wa Tatu City kaunti-ini ya Kiambu thiku imwe thutha wake kunyitwo migwate. Second time Gachagua alikuja mkutano wa July. That was this year July. Akasema Mwenda is being held by very high profile people in the government who are by then were untouchable. Sasa they are touchable. That's why ninaamini ya kwamba kwa sababu alisema kama wataingia na Ruto who is our president now watatuletea mtoto wetu Meru. Niko na imani ya kwamba Bijiwe is detained somewhere where we don't know. We have seen action. We've seen people being taken to court. You know, we've seen the ground moving. So we are appealing to the government to not let the people down. This faith that they have generated, to work with it, to keep the momentum going, and to begin bringing back these individuals one by one to their families, to Mama Jane and others. Riu family ino irauga iri na mwihoko na giki no kiambiriria ga kwiruhirio mwihoko wao wa gugacemania na Mwenda Bijiwe muthenya umwe wa mithenya. Handu-ini ha iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
Maminista ana a thirikari ya William Ruto ni mamukirite matamo ma utongoria kuma kuri maminista maria marari ho au kabere. Susan Wafula, Eden Duale na Simon Chelugui moire matamo kuma kuri Mutahi Kagwe, Eugene Wamalwa na Peter Monya. Maseo ndio amurithi yaratarari. Igogona-inĩ rĩrĩa riumana ũgemu wa mbirarũ, minista mwerũ wa ũgitĩri na mĩbaka Aden Duale ekwamũkagĩra matamu ma wĩra kuma kũrĩ minista wa tene Eugene Wamalwa cikaro-inĩ nene cia mbirarũ Nairobi. The nature of the operations of this ministry are unique, and in the same breath allow me to thank the leadership of the Kenya Defence Forces led by the CDF General Kibochi for the support you have accorded me during my tenure. Akiyukia wabisi njerũ Duale augĩte egũtungatĩra akenya o ta ũrĩa eranĩire mĩbĩtũ-inĩ yake. I am coming to learn, I'm coming to give guidance, I'm coming to make contribution, I'm coming that the day I will leave this ministry, I will say like Parliament, I did 1, 2, 3, 4 that is positive for KDF, for the Ministry of Defense, and for the people of Kenya. Hamjambo. Nyũmba-inĩ ya afya, Susan Nakumicha nĩ ambĩrĩirie wĩra arĩ ta minista mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Wabisi ĩrĩa anegereirio nĩ ũrĩa ũrarĩ minista Mutahi Kagwe, ũrĩa wĩrabĩire itemi rĩa ministry ĩno ĩrĩa yanyitire hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. I came at a time when, as you rightly say, Susan, things were fairly difficult. And I want to say that without his support, all the things that we have achieved, and we have achieved quite a lot, without his support, the achievements that we have made would not have been made. Nakumicha augĩte rungu rwa wathani wake gũtigĩrĩra nĩ marutithania wĩra na atongoria ministry-inĩ ĩno nĩguo kũgacĩrithia rũbunge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Many of you have asked whether I will fit in Senator Mutahi Kagwe's shoes. Obviously, no. I'm sure his shoe size could be 42 or something thereabout, while mine is at 38. So I come with my own shoe and heels for that matter. And I look forward to working with you guys. Ibida-inĩ o rĩu minista mwerũ wa thutha na onjoria a biathara nini Simon Chelugui nĩ ambĩrĩirie wĩra thutha wake kũnengerwo matamu nĩ arĩa mararũgamĩrĩire bonge icio Peter Munya na Betty Maina. When we briefed you before, we've told you that we have recently concluded in a participatory process the development of the MSME policy. Chelugui ateterithitie bata wa onjoria a biathara nini na wĩrutĩri wake barĩ gũtigĩrĩra kĩoneki kĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kwambatĩria akenya a gĩkĩro kĩa thĩ nĩ gĩakinyanĩra. As I take over, I will build on your success since the government is a going concern. Ladies and gentlemen, Kenya's population has been growing rapidly, with a youth between 15 and 34 years accounting for 36% of the total population. This large youth cohort has faced challenges in getting employment and has found itself increasingly joining the informal sector. Minista mwerũ wa weji wa mathiga magũrũ Salim Mvurya onake nĩ aiyũkĩtie wabisi akiuga gũgũkorwo na kũgacĩrithio kwa mawatho nĩguo kũgacĩrithia bata wa weji wa mathiga magũrũ bũrũri-inĩ. So we'll work around policies, we will strengthen the legislation. Right now we have only one prominent legislation, the Mining Act of 2016. Na rĩrĩ maitho ma akenya merekeirio kũrĩ minista ya kibarua nĩ kũrĩo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa mereire akenya nĩ megũkinyanĩria. Ngĩribotera iNooro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari irabatara mũigana wa ciringi bilioni 2 cia naihenya nĩguo kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Orĩtie ngwatanĩro ya onjoria na kambuni kĩũmbe gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ nĩte kũgũra irio kuma matũũra marĩa marĩ na irio kwa ũingĩ na gũcitwara kũrĩa kũrĩ na ng'aragu. I know
of the efforts that you have made. But I want to urge you very strongly and passionately to do a little bit more, and urgently so. But along the way, I'm inviting you, CEO Safaricom and everybody else. I need urgently 2 billion shillings from the private sector. The farmers in Nyandarua, the farmers in Kitale, Uasin Gishu, Kakamega, Busia, Vihiga have food, and they are willing to support areas where there is no food. We need some money to compensate, and we have and take it to them. But we also cannot take it for free. We have to give them some little compensation. And I want to urge the county governors of those respective counties to also consider to waive cess payment for food that is being taken to those areas that are in dire need as part of their contribution. Nake gavana wa Turukana Jeremiah Lomukurani ni oletie thirikari nene yongerera uteithio wa irio cia ihinda ya ng'aragu. Gavana Lomukurani ugite magiaga uteithio ciana cia ukuru wa miaka 5 guikuruka thiini wa kaunti ino iri hatikaini ya gutorio ni ng'aragu. Makiria ma family 500,000 ni irabatara uteithio wa irio na nginya mai. Kitu Muthoni ni arataririe ndeto ino. Itora-ini ria Kangalita gicigo-ini kia ubunge kia Loima kaunti-ini ya Turkana kiria kironekana guku no tiri na mahiga amunye kimimera o hamwe na miti ni yumite guku nacio njui ikihua ni undu wa thina wa